Akiaria arĩ cukuru-inĩ wa gũthomithia maabitha a borithi kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, mũnene wa borithi Koome eyumĩrĩtie gũtetera honge cia ũgitĩri, akiuga hatirĩ handũ magararire ihoto hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies. Calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders sink? Koome okeriria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũthĩra mĩĩrĩ ya andũ kuma mocarĩ na kuga andũ acio moragirwo nĩ maabitha a borithi na muoroto wa gũthũkia rĩtwa rĩa borithi. They go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. Arauga borithi no megũthiĩ na mbere gũkinyanĩria wĩra wao ta ũrĩa mathĩtwo nĩ gatiba ta kũguoyohio ona kana kwenderio guoya. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. Ona kũrĩ ũguo uge wa Koome nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio makiuga ũthuthuria wa mĩĩrĩ wonanirie maabitha a borithi nĩ kũratha marathire arũrũngani na kwoguo ndabatiĩ kũrehe cigwatio. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. Death certificates confirming the cause of death. One was whose neck was just chopped off in Sondo. Another one was a victim of arrow attack. So these are real deaths of human beings killed by Mr. Koome's goons, masquerading as police officers. Inspector General wa borithi arauga atĩ marĩa mothe maabitha a borithi mekire makĩng'ethanĩra na arĩa marũrũnganaga marĩ thĩinĩ wa watho, na akauga noguo marĩng'ethanagĩra na arĩa mararũrũngana angĩkorwo nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa maabitha a borithi kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.